Ũteti wa bũrũri rĩ, ti mwega tondũ wĩna mĩaki mũno, na bũrũri ndũkwenda gũkorwo hĩndĩ ciothe wĩna mĩaki ya kũgucania. Nĩ twagĩrĩirwo ta bũrũri gũkorwo nĩ twakinya handũ tuge nĩ twarĩkia ũteti, tũthiĩ na mbere na ũthii wa na mbere. No rĩu ũteti wa bũrũri ũyũ watuĩkire gĩthurano gĩathira kĩambagĩrĩria kĩrĩa kĩngĩ. Kwĩna mũgucanio mũnene mũno wa thirikari na mwena wa opposition, na rĩu no twĩroreire tũrore ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Nĩ kũrakĩrwo ũhoro wa broad based government, gũkerwo atĩ andũ amwe nĩ mekuoywo maingĩre broad based government. No twĩroreire tuone, no reke njuge ũteti wa bũrũri ti mwega na no ngahiũ rĩkĩagĩra. Thaa 3 nĩ yakinya, mheshimiwa. He kaũndũ ingĩoiga. Ndagĩka na ndũkanine seconds that. Ĩĩ, ngwĩra kwĩra andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ndathire kũ, na nĩ ndamwĩra niĩ nderwo ngũ nĩ kũngũ, no rĩu rĩ, nĩ njokete. Mũmenye wega atĩ 2027 tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Maũndũ marĩa tũtahotire kũrĩkia, Ngai angĩtũteithia no tũhote kũrĩkia. Koguo choice nĩyo ĩgakorwo ĩ yanyu, na nĩ ndĩramerire ũndũ ũmwe ndĩkie naguo: mũtigacoke kwandĩka mũndũ, mwamwandĩka mũkamũria kũruta wĩra ũrĩkũ. Ambai mwambĩrĩrie kũmenya wĩra ũrĩa mũrenda kũrutĩrwo, mũthiĩ mũgacarie mũndũ wa kũruta wĩra, na mũndũ ũcio rĩ, ũcio mũgacaria rĩ, ngakorwo ndĩ amwe a andũ acio. Ceceni hakuhĩ nawe.